anganga inde umenye ve usiriro anganga gungane anganga iemane dokalika usumbe ni wangai anganga dokalika usumbe ni wangai wangange tende no bandovale watinda wendete kwa usia ukwete ng'ombe na malondu na thina wina wo mwingi anganga we anganga indi umenye ve usiriro anganga gungani anganga iemane ndukarika usumbe ni wangai ne thengio muno ni wega muno mwiroreri wa Sky Cable TV ndagukaribisha guko gwa Sky Cable TV Kenya nigetha weigwe we mucie muthenya wa umuthi ninjwe muthenya uyu ni ukuwetereire ona mathaa maya no ukumetereire na njira ya magegania na riu tukiri guko muthenya wa umuthi twina Bishop Muriuki haha na ninjwe ni wetereire akikwire uhoro uria agitigeirie gatagati na ninjwe tondu ndakiri woiru no agukuhe uhoro ucio na ninjwe ni ugugikenio niguo ungi ni ugukumakia no ungi ni ugugituma uchangae ugikona mchangao yani alama ya mchangao ni tondu wa maundu maria haria agitigeire no atakeingirete ni ndirenda wambe ugithie kuria kugwitwo YouTube warikia gukinya kuria YouTube ni ndirenda ugituike wa gusubscribe kou ngwiraga subscribe kou niguo ngwiraga wike na kou bado ungiandika message ciaku no tucokaga tugagiciona baadaye ona kou no gukiri na kindu twitaga sharing na kou ni gugishiagwo haria kienda heka aruga gikwiraga share na ni ndiramenya no gugikaguo ucoke wagithie guku kungi gugwitwo FB kugwiraga ni comment cioke kwa uingi comment ni citwikiraga ngoro hinya ucoke ninge ugitu like warikia gutu like ni njui Ngai no agugikurathima ucoke wite andu aingi o uria kwahoteka marehe maigue uhoro wa mutumia ucio tugukiaragia uhoro wake ninjwe ni ugugituthikagiriria tugikwira hari mutungatiri uragiuka ni tondu wa kahinda kau ka mutumia Muganga na tondu akiri gukuri ni agugitwira uria arakienda gutwira na ninjwe Ngai ni agukurathima nie ngetwo Rose Praiser ikara mitambo-ini. God bless you mtume. Amen. Bwana tukuzwe. Hallelujah, tukuzwe Yesu. Amen. Karibu sana. Asante ninashukuru. Uhoro aririgana. Ririgana ni riega muno. Ngai itu ni amenyereire. Niguo. Na kandeithia. Nima. Riu ndwenda igwa ina karimbo kau ndaigua. Wandirikani uria ndangangaga. Kogo no igwa ta agutema. Ndaririkana uria ndangangaga na tukuonjikirirwo kapepa bag-ini. Ndori atiriri. Ende tukuwa gwikirirwo ndu. Wari kuta utaumirite hindi iyo. Ngoinere. Unyinire. Ni uria wangangirio. Ni uria nagangirio ndutige. Ndakura twikaga ati na roho ya Master Q. Ndona ndirakuona kirindini. Thank you. Karibu sana. Asante nimeshukuru. Aya andu akume haha. Mwirori wa Sky Cable TV Kenya. Ndakugeithia na ndakunyita ugeni. Marita mwako njitagwo Bishop Paul Muriuki. Na hindi iria ngitwari nawe haha na riu ni ndona ni mwambiririe kuingira ni kuri mekunjuragia ndingira thaa cigana. Riu andu akwa no muhuranire thimu ni tondu ngiye na uhoro wa kuruta wira uyu ri ndiurutaga niguo muge na uhoro wa kumenya ati gutiri kundu Ngai atangiruta mundu niguo kurwa ngikorwo sorry nini arutire kou onawe muthi uyu ri no akige na uhoro wa gukuruta niguo na itanathie na mbere na wira he kiugo ngwenda guthoma tukinini pio niguo kige na uhoro wa gugwikira hinya niguo kiri thiini wa ibuku ria Isaia 6 na kamuhari ka mbere peke yake. Isaia 6 na kamuhari ka mbere na kiugo kauga atiriri na riri
mwaka uria muthamaki Uzia akuire ri niguo ndonire mwathani aikarire giti-ini kia unene kiri iguru muno na gitugiritio nayo nguo yake yaihurite hekalu-ini ni undu wa uria ya lahite. Ngai witu arogocwo. Amen. Ucio ni wira wa ndungata ya Ngai igwitwo Isaia. Niguo Isaia rauga atiriri ati mwaka uria muthamaki Uzia akuire niri onire ki niri onire Ngai niri onire Ngai uguo ni kuga atiriri ni kuri uthamaki ungikorwo uri thiini waguo niguo wageria kuria Ngai kuria akoragwo ri ona ndungimenya ni na tocio wari tocio ndari na ni ndona toni wiki ni ndona na Uzia ona Isaia ari oho mwe gwiciria twari kiondo-ini kimwe akiuga ati hindi muthamaki ucio Uzia akuire niguo wei no ria ndonire ki no ria ndonire mwathani niguo na riu uguo niguo kuri ona nie hindi ria mutumia ucio Muganga akuire nirio ndekire atia nirio ndonire Ngai na riu ri Rose Praise ri niguo nirarikana ndakwirire nitwari na kana na mutumia ucio audu ateteri ndiatitiririe nitwari na kana nake no gakirikani ndia koretwo ndikonete tutakinyite hau kana ri he andu marario horo wa nyoka marenda wanjie riu aria marenda nyambi haria ha nyoka thengio riu nyoka ino ri yahanaga tari we Ngai wa mutumia uyu tondu nyokeo no nginya yari na maundu maria yekagirwo niguo na riu ni wira wakwa wari hindi iria itari kuo hindi iria we atari kuo customer cioka cieterera ri no ingathie imahingire ni aregaga ndaga mwene ni ndaga ki kaita introduce to kuri we ikirwo we ni wekiria riu no akimenya riu tiho ndakirirwo uria ndikaga riu ngirwo atiriri he gacohi ka muratina gatigaga nyumba iyo niyo yendaga gacohi ruona yoka ha murango-ini atua kumira ri ugakunda gacohi karia wakunda ukamitiria nayo yarugama igathamia kanua riu ugagika atio iyo no nyoka yagia biu ona ni kunjira nawe ndende gukwira wona yarikia kunyua ri tondu ukimeheta twiri tutatu uguo ri ureciria andu meguka ate muthenya ucio nginya uyu ungi andu meguka haria customer mahanaga haria thibitari nani ri riu ureciria nani ndiragikonete tondu riu micuba ya njohi ni ukire niguo mundu okaka micuba 8 nguku niguo wanyitai riu ni ndaturite muturire uriku ucio nuona wikario bagi haha kanyama waikuruka hau kianda ni ndigutwara nyone kana kai riri tigothie yake korere ho riu twina maguta we ona twina mori riu twina maguta ri agithi komisogotha Ngai ni atuhete hinya na wathani niguo wanyitai na kuma hindi ndamenyire uguo ri agaga ndimathumburaga muno haya ndimagagagia tondu ni ndamenyire hitho ciao ciothe ona ni hari umwe kuria ndahunjagia na haha kibirari okete o haria njigite kanitha agoka akandika Muganga wa Muganga na agacoka akandika akarehe nona ici cietagwo ate ibuyu inya ciekiritwo raini atia na anaheko ate kabendera na riu hindi iyo ri ndetete Bishop Kariuki Patrick oke gwitu revival uria wa light in the world ministry onake karugano gake yukangimwira atiriri ai riu no tugukihunjia haha nake uria arorete turarite nake uguo tukirana ni tuguthima witikio witu niguo
tukiroria ikero haria ire nima tukimwira riu we rucio thaa 3 niko mutingwira kakara rucio thaa 3 tukanywa cai ku tumenye ngai uria wa ma ni uriku na twakwira uguo tondu tutingikoroterera andu njira ya matuini haha we nayo ramacokia na kuria tumite urama undu rathutha no akigwa na ndenda gukwira atiriri the following day thaa icio tugithie na nyamu ici ni ciaraga andu ngai icio ciao ikiaragia ni ciaragia arokire kwihora thaa 11 athiete ria twathire tugikora ai guko gutire ki gutire mundu niguo na athie kuria athire oka no inya ciake amburire agithama amen tukiona atiriri na ngai witu ni muno na ngai witu ni munene so riu tu maheriri tu maharia he nyoka niguo no akigwo ni twagithie uguo nima no anyitai riu kumana na hau uguo ri ithi ndiagikwirire ni twathie kwa my aunt niguo na twathie kwa my aunt riu kwari na fellowship nake mutumia uyu ni tondu akwenda kuongerera power ni power agirite ni agireire power mundu wake wa moko agitie mundu wake wa moko agathie kagira tumajini aja no ni ndiramenya niguo riu ria twathire kuria ri kwa my aunt ri riu akimenya uria andu makihoyaga reki andu mahoe niguo makithioma riu nie magithioma ndarigagwo atiriri ndageria guthikiriria ruga eyo ri ngaigua tige ikamba kimeru tike Nigeria to ndiamiguite ringi ndiamiguite ndaigua karabasha ngeigua tunyamu twambiriria kurira tukirira eni tukirira ngeigua tatari atiriri ai ni ndu ici irarira guku gwakwa andu ri maigua uguo reke makihoe o uria mahoya marathie niguo turaka makiugaga fire anyitai riu nie ndaigua fire ri riu nie ndoragia kuria mwaki urakana niku ndageria ndiamenyaga atiriri ndiamenyaga ni kuri mwaki wa roho hai we waria ngakiria riu mutumia wakwa ri agakiona guku tikwega ni akura akioya gondo gake pere agigotiga ni agitiga kanda ya moko nie ngigitigwo riu ndagitigwo ri ni ndokire ngiro ni uramenya ni atia ngimera ni gutiro ndiramenya ndio riu nurakwira riu ti tata ni tata ona ginya mae kazi ni tondu ndijo ni mararejerera mekuria diaspora no igua diaspora guthia ona ngari iriku thia na roho guthia ona roho nie thia na roho die ndathie ugatiga mwiri die ndathie na mwiri no diaspora ni thiete na roho thank you riu ni urithia na mwiri amen ithi ndira ya niguo ni urithia na mwiri ni ndirakuonire kuria na kindu kieru exactly riu ri niho twagicokire tugikiuma kuu riu tugigithie mathiko ma my brother kuria mucie haha riu ni watungatirwo ni wa haha gutiri undu nderwo no kuria rorio ciuria na matinda no kuria ndirorie ciuria no ndirona making'ung'uana ngona making'ung'uana bakamenya pepo katoto no matienda ukura ndukorwo ni iya no matienda kunjira ni uria wendire mutumia ni uria ndikiendire mutumia uyu no nai riu nigu ndagikenete thiete na mutumia we aria ni monio ino ni ngoma riu ni ngoma nduramenya no nie ndinayo na ndirame
Kai. Nina ndirakimenya tugigithie. Riu ria twathire ri. Tugithie kama my brother. Na andu magicoka. Riu nie gwituka ni gwa. Ndunathie nake mathiko mwendwa. Aca mathiko tutiathire nake. Na iwe kuma hau tutiacokire kuonana ndagika iyo. To ndiacokire. Ndwacokire gwake. Ndiacokire na guku. Na iwe no guthie twekire atia? Twathire. Riu twathie kana ri. Gigitigwo. Riu ona ndatigwo ri. Tata ri ono muthu yari ho ri. Ekararu na nyuki. Akijira atiriri na ni ngwenda kanjerera gwakwa. Na ngithie ngigicera. Riu nake ku mari aho ni mari na ngwatani ni mari na ngwataniro. Athomaga kanitha uyu witagwo Sayuni. No igoi. No kuri kanitha witagwo Sayuni nie ngigithie. Riu ndathie ngikara thi. Gugithomwo niguo. Gugithomwo twarikia ri. Mwiritu wari hau ri. Neho kiri akindora. Akijira we witagwo ngania. Ngimwira ine guo njitagwo. Na wikaraga Nairobi. Ngimwira wega muno. Akijira niwe mutumia waku akoragwo ari Muganga. Ai. Hi. Ngimwira Akijira na niwe hari rungu wa gitonda ni akoragwo na nyoka. Ngimwira Tondu amihete ka juice. Ndakimihete ka juice. Ukiona ni aramenya. Ngiona atiriri. Uyu ni arame? Ni aramenya. Niguo. Akijira riu ri hari hatigarite ri. Riu enewe utigaritwo urutwe igongona. Ngimuria ati ndutwe igongona. Akijira ngimuria riu ri kurutwa igongona ni kuga atia. Ngirwo yukwe. Aya. Ngimuria nie ndakwira ki. Ndurenda gukua. Acha ndingenda gukua. Ndigera gukua. Akijira atiriri. Riu hatiri undu ungi. No nginya utwe matua. Magwika atia makuhonoka. Niguo. Ngikimwira riu ri. Uria mundu ekaga niguo mukunjira. Niguo. Njike. Ngirondurie maru. Ngihoerwo. Kayetekira narua. Riu ndetikira. We mundu igite gikuo. Mundu igite guko gutakiri undu mundu aregaga. Ngihoerwo Ngihoerwo Ni ukurutwa mapepo kandu akoretwo namo. Riu hau ndie kana maumaga kamati aumaga. Kweli. Riu ndarikia ri. Koherwo makinjira atiriri. Riu umenye ni wahonoka. Na riu mundu ari kuhonoka ri. Atuikaga kimbe kieru. Atuikaga kimbe kieru. Maria matene ri. Ni guthira mekaga atia? Mathiraga. Na mehia macio muri mageka atia? Niguo. Magathira. Riu uhoe Ngai. Kirio kwenda. Akijira kwa baba ni kuri. Kirio kwenda nikio Ngai agwika atia? Agukuhe. Egukuhe. Riu nie ri. Ngiro thie na mbere na kuhoya. Magithie na mbere na kuhoera. Riu nie na ndiahingaga maitho. Niki tondu ndarigagwo atiriri uyu ri na ndanjui mwiritu uyu ri amenyera ku ndeto cia ndeto ici ciothe ahena ni cia horo wa mari amenyera ku wanyitai niguo na tondu riu ni nderwo ni honoke na ni ndahonoka ri na nderwo hoe ri niguo na ni ndiye kuhoya ri itondu na kuhoya ndiui niguo riu ni ndaugire atiriri Ngai tondu ndaigua ati mundu ahonoka ambagiria muturire mweru ati na ni uriganagirwo ni matene ri riganirwo ni macio na riu ni Ngai urera Ngai nderera riu uguo niguo wahoya riu niguo ndahoya riu ri uhe mutimia ungi na ndukahe uria Muganga ri ndukahe riu tocio uhe takairitu gaka karona riu no naguo karona ndathi uguo gakorwo gagatea riu uhe taka kariona gai riu niguo gakihota gukinyitirira no anyita niguo na ngikiuga ameni niguo ndakiuga ameni ri riu ngigicokeria Ngai ngatho ngikira ni thengio
riu ngikirara muthenya ucio gwa tata the following ngicoka gwitu kaitu ndona heo kau ni kuhonoka ndahonoka riu ni ndacoka kwanyu ndacoka gwitu riu ndacoka gwitu ri ndaikara ri ndathiaga uguo rimwe thiete uguo ngona ithi uria ndirona tari ng'ania riu mutumia uria Muganga ngaona tari we ndirona ngacoka ngona aca tiwe kuria uri ni kunene nake kuria ni ndi kunene nake ngira Ngai riu mwathani riu ni haha ndiramenya ni atia Jehova ukwenda nani ni ndeiguire atiriri na reke ndimwire ithi mutiuma na kibindi guigwa gitwo cama wa wendo cama wa wendo ma riu ngigwa ningi ni nyendire kairitu karia kaya kahono ngigwa ni ndikendire na ndinde gukwira atiriri ni ndaumaga ta haha maguru ngathi othe kaithe ndirona thika cio ni kilomita 20 ndathie ri ngamuona ta mieri iyo 3 ndamuona ndathi ndakinya ndamuona undu ria wothe nyuma naguo wathiragira hau kautarikana Muganga mundu riu ndarigagwo atiriri riu uyu ngumwambiriria atia tondu ngihota kumwapuruci ndihota kumwapuruci ni ndirari kwa Muganga na ndangĩnjĩtĩkĩra already hai riu hindi imwe ri nigokire akinjira atiriri akinjira undu ria wothe winaguo ri tiga kuigua hinya kunjira niguo njira tondu ni njui Ngai ri gutiri ndu ateka ni agaruraga wake iro mari oti ndakwira atiriri ndathithinire kinya ndina kiratu maguru wathithinagio ni ndu kurigwa atiriri ngumwira ni ndirakwenda anike mere ruga iria ndakumenyaga itakumenya ori mweri ngimwira atiriri ngimwira ni ukorwo Ngai no etikire ri ni no nyende utuike mutumia wakwa unyitirire muturire wakwa ukinjijaza kimwana ngijijaza akinjira riu reke tuge na ihinda ria kuho niguo nitwakihoyangire na twahoyanga ngithie ngira aciari akwa na ndera aciari akwa ri na nimo tondu mamuwiri nimokaga na tata kuu ri nimoine kairitu ke riu nitwagithire na tugikihoerwo kanitha-ini aja ni wegwatira ni ndegwati riu ona twahoerwo kanitha-ini ri niguo muthenya ucio twahoerwo ri niguo ndagurirwo ngondoro ya guthii gukomera na mutumia ndwari kindu kaite komagira gikunia wakomagira ngunia ndakomagira ngunia na ngunia no ri twekagira nyeki thiini no na nyeki gatundirwo gikunia ugakiamburani uguo nyeki gatundirwo yatuika matinithi bas ndamio ya raini no ya raini riu ni yakire ke niguo iyo ni yakire ngondoro riu tugigithie riu ndu uria wari mwega ni atiriri wona twathika nyumba gakwa ri kare ndahikaniria ri kare ka mabati maigana 3 na mari mahiu na kaigitwo handu wi bara-ini mundu aima stage ri iyo niyo nyumba ĩrĩa wa mbere uramba kuona na murango riu twathie ri twina dada twina dada riu ndeciririe atiriri uyu ni rucine ndikamukora ni uria geka uruga nyumba ni uria kanyumba kahana ngiona aya ndanora akire mono kueko igiuga atiriri aya Ngai onawe ni wiguaga mahoya tondu ndeciragia ni wikaga atia ndeciragia riu tukiambiria guikara tugithie na mbere no reke ngwire na mwana wa kiroho no mwana wa kiroho riu ri ni ndiramenya atiriri
Oria muganga kuria ri. Ni aranyona. Ni arakumonita. Ni aranimonita. No igwai. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Reke tũikirie roho wa thĩna. Nĩ mwĩna dada. Twĩna dada. Reke thĩna ũkũrĩe. Reke rĩu nginya aciari akwa gũtirĩ mũndũ ũrenda kũnyona. Nginya my brother ũrĩa othe tũciaranĩirwo nao. Gũtirĩ mũndũ ũrenda gwĩka atĩa. Ũkuona. Gũtirĩ mũndũ ũrenda kũnyona. Niĩ ndarĩa thĩna. Dada ndakũra. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ kũu. Nĩ kũrĩ andũ moĩ nĩo matũheaga irio. Twaheagwo irio nĩ njirani. Tũikarĩte ũguo tũgoka tũkareherwo ikaire na gathaburia na gathani. Mũkarĩa. Tũkarĩa. No nai. Niĩ mũthenya ũmwe ngiuga atĩrĩrĩ. Niĩ ona harĩa kwĩragwo rĩ. Ni ũyũ thĩna nĩ weka atĩa? Nĩ warunda. Ũyũ thĩna nĩ wakĩra. Ti mami ndarenda kũnyona. Ti baba akao ndarenda kũnyona. No thĩna nĩ ũrĩa monita. Rĩu rĩ monita nĩ ũrĩa menyire na inyuĩ ndĩramũikiria scandal cia thĩna. Ũkaya gũcoka gwake. Mĩgue. Ndokĩrire ngiuga atĩrĩrĩ ũtukũ ũmwe rĩ. Tondũ nĩ twarĩ na ng'ombe cia mzee hau ũguo rĩ. Nĩguo. Na nĩ harĩ ndawa ya mũnanda rĩ. Ngĩmenya niĩ ona kaba gũkua. Ũnyue. Ngĩmenya kaba gũkua. Ngĩmenya ngweterera andũ meke atĩ makome. Wona makoma rĩ. Niĩ rĩ. Nyue kĩ? Ndawa. Nyue ndawa na nĩguo ndekire andũ magĩkoma. Rĩ andũ makomire rĩ. O harĩa ndawa ya mũnanda gacuba rĩ. Kanyita. Andũ makoma thaa ithano ngĩra Ngai rĩu. Nĩ ndĩo ndandeku. Arĩ o haha. Ndaramenya ũrĩa ũbangĩte. Acha ndagũti mũndũ ũramenya ũrĩa ũbangĩte. Rĩu ningĩ aingĩrire gĩko-inĩ. Rĩu haha ngwĩciria mbara imũhũrũ nĩ mwamenya mũndũ nĩ ahũragwo mbara nginya mũndũ athĩna nginya agaturura. Raini kie kamba gũkatika. Ikamba gũkatika. Ngĩmenya bas. Ithaa gĩa thaa ithano rĩ. Gacuba karĩa rĩ. Gĩkanyua. Kai. Wona ndakanyua rĩ. Na ndwakuire. Ngĩmenya rĩu rĩ. Wagĩkuire nawe. Ũgĩthiĩ na mbere rĩ. Kenya mbenjokerie andũ meha. Karo Maina. Arauga tata how are you? Nĩ niĩ ũrageithia. Nĩ ndageithĩka Mase Mwanĩki. Nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ. Tata Monica wa Kitengera. Nĩ ũreta mũndũ gwĩtwo Tony K. Nick Young. Lucena wa Ngatia nĩ ndakuona. Karo Maina Mase Mwanĩki nĩ ũramwĩta. Mwaura wa Embakasi twĩ hamwe mũno nĩ ndakuona. Tata Monica ũrakiuga ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ o sana. Ngai wa muoyo akũrathime. Shiko Simon ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ nĩ ndakuona. Evangelist Joshua program za leo ziko sawa. God bless you sana mtumishi. Ndona mũndũ ũretwo Danieli Kamjoro Danieli mĩtambo-inĩ arauga sawa. Shiko Simon ndakuona we mĩtambo-inĩ Ngai wa muoyo akũrathime. Mũndũ ũretwo Nash we mĩtambo-inĩ nĩ ndakuona Ngai wa muoyo akũrathime. Mũndũ ũragĩtwo Patrick Michael nĩ ndona maroho marĩa magiragia acirika arĩa matarĩ hinya wa kiugo na mahoya. Oi Ngai teithia kanitha waku nĩ ũmwe waya. Akomana tawe rĩ. Nĩ makamatwo. Mũndũ ũretwo Grace Jenga ũrauga may God help us. God bless you nĩ ndakuona. Mũndũ ũretwo Murugin atĩkĩ Kamjoro Daniel arauga Murugi na ti mũhiki. Ndakuona ũrĩa ora njĩra ĩrĩa ũgereire. Esther Cobra ũrauga wĩ tuned sana. Ngai wa muoyo akũrathime ũrauga wĩ dan sana. Daniel no gũtheka ũratheka ũrauga gũkũ gwakanire mwaki mũno nĩ ndakuona harĩa ũkĩrĩ. Mũndũ ũragĩtwo Mary Size ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ sana. Ngai wa muoyo akũrathime. Veronica Muchemi ũrauga present wĩ mĩtambo-inĩ sana. Ũrakiuga ũyũ mũhunjia nĩ life wire thitima. Ai nĩguo. Nĩ Kamjoro karakwĩra ũguo. Plate Magi ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ nĩ wakinya na nĩ ndakiuga nĩ ndakuona. Ũrakiuga Soga
ya urakiuga we mitambo-ini sana Ngai wa mwakurathime musani ni ndakuona P. Musani we mitambo-ini ni ndakuona Ngai wa mwakurathime ate Muganga anakumonita chini ya maji na mashida ya ogwo niguo mutungaterie kitu amonita ogwo na style cia mathina nigetha agicoke gwake ni gutwira kandu acoke ni ngumuyo Esther Cobra urauga we ndani sana Ngai wa mwakurathime tata Monica Ngai akurathime ni ndirakuona we mitambo-ini Ruthu Jerry urauga we in sana God bless you Nash ni guthekora theko kiriraga rirathio oro okirima mutungateri mudoretwo Kennedy Bogwa urauga we tuned sana Ngai akurathime Patrick urakiuga ndirende Simon Wadu TC atia aigere eonere cia murogi mwite Simon Wadu City ona ndiramenya niki kiratuma akorwa atari haha mudoretwo Mere Pendo urauga ni kweli unapeana nguvu wenye wamepitia shida anyway so mimi ninaona kwa sasa you are blessed too amen God bless you niguo rakirwo mutungateri mundu uragitwo mwaura wa Embakasi urauga twi amwe muno Ngai wa mwakurathime o inyu murathi mukingiraga mitambo-ini ya Sky Cable ni ndiramuona Sky Cable TV Kenya waingira kuria comment share andu maiganona ndirona inyu murashare Ngai wa mwamurathime ni muraruta wira mwega muno mundu reto Agikaro urauga unatucheki tena sana na ni uragita mundu reto DJ Party Grace Jega ndakuona urauga we sawa God bless you Sala Kimani Sala Academy urauga Melo Tigania well presented hallelujah nginya kuri andu mari Mero Tigania na ni marakuona ndakwira Carlo Bildad arauga mitambo-ini ni ndakuona Ngai wa mwakurathime Geoffrey Kefue urauga great testimony God bless you Ruthu Jerry urauga we mitambo-ini sana Veronica Mushemi urauga present God bless you Veronica Wambui urauga we mitambo-ini sana Lea Mureithi urauga Mirera arauga ke waku ni urona andu muno na thie ikarayo mitambo-ini ya Sky Cable TV na o like ucoke utushire twandikire message yothe uria mutungateri message yothe urenda kumuria eha ni tondu waku muthenya wa umuthi ndirenda tuthio na mbere ni ndirona ithe wa Franklin Nash haya guku kwagirire Ngai wa mwamurathime ni ndiramuona inyuothe murakiingira mitambo-ini Ngai wa mwamurathime na mwike maundu mega ikara mitambo-ini nigetha tukiigue arikia kuria thina mena dada ndu turamwita dada na mundu wetu Shiko Simon arauga show iko chojo sana top iko top sana amina God bless you dada ri warikia kuria thina nake ri alafu riu ri naigua ne ndamba ndanyua gatawa by the way twi gatawa-ini riu ndanyua gatawa kare ari ngimenya riu nie gutiri undu ungi ni ndeka atia ugikoma wone ka ni ugukua ngimenya ni riu nie ni ndakua ngithii toro ri ngigwa gutahika ai ngiuma nja ndauma nja ri ngitahika na ndatahikaga makumbu ma thakame Ngai nake agiuka ri igwe ni ndatahika agiuka dada okaginjira kayari ki ngimwira na ndiramenya niki ndaigua ndeka atia ndaigua ndayathukira tuge haha ni ndiganirwo ndeka ati gacuba gakwa ndigatonyirie ndigekirire mugutho-ini muhuko akiona haya akijira ni manenda wanyua ni ngimwira riu ri ni ndona ni kaba ucoke kwanyu ndugakwire moko-ini makwa riu ekire atiriri agituria maru o hau akira Ngai atiriri mwathani turi uturaga muoyo ndera giku gitikuona muthuri uyu wakwa riu ningi nikiagirio no uyu ndarakua uyu ni agutura uyu ni ekuhunjia njigua ndi week akinyita akindwara gitanda-ini tugithi tugikoma riu twakoma ri
Rucini rwa kindu thaa 11 thinacara thaa 1 hau uguo ri ngigua nguku yakuga koguo ndonakua ndaigua nguku yakuga ri ngicoka ngigua twari na bunda ya nia ri ngiuria atiriri na to ni ndirakuire ri kai kwa Ngai ukoragwo na nguku na bunda weciragia riu uguthie gwake ni rindu ndamenya ndiranyura ni ndakua ukawagithia gwake ukiuragite na mundu athia mweno riu ni ndikiwe ni njoe mundu wakwa athia kwa Ngai niwe wanyita ngigua nguku ngigua andu ni mambiirie kwaria ukirigwa kari otathi ngirigwa atiriri kai uri otathi kai kurathi atia riu ria ndekire ri akinya ndenyagunia ri akinjira ukira ni gukiire ngimuria atiriri kai urokire kuria ndi akinjuria ku ngimwira ni ithi ndirakwire hwae akinjira ukira tigori muthie kibarua aya atokera tigorimo thie kibaru thie kibarua na ndwenda kuruta wira uria uroneka uria ndireka ate tio tigorimo uthie kibarua riu ni ngigiukira arutaga wira wa mabuti niguo tugithie tukihura mabu turi mahuri-ini ma mabuti ri ndie kiongo giako kinjira atiriri ithi Ngai ndarega kunjuraga na ndiramwirite eke atia niguo anjurage na guku thina wimbire ururire na nyitai ngimenya riu rucini uria ngwika twaikara nake thi muikare nau ino yo Mutumia dada dada ngimwira atiriri riu ni ngwendete muno na wiki atiriri ucoke kwanyu Ngai na wacoka kwanyu ri ndugathi kumahenia mere uira wa ma mere atiriri muramunyetwo ni thina mere nie ti muthuri twahitania nake ni thina ni thina weka atia wajikarira watu manane wanjira njuke kundu kuriku ngimwira nie nani ri ni nguthie Nairobi thie ngacaria wira ukoya gucoka kuri vu ndona ndathi ndacaria wira wona ndacoka ri ni ngacoka njuke ngugire na kwanyu ko kwari Nyahururu riu niguo tugithie ki akinjira ugathie ri ngimwira to ni thukumire ri mbeca iria nacio haha ri nicio ngathie nacio koguo ni wathire gibarua ngathire kibarua ngimwira nawe tunyamu turia tuothe twi guku ri ugakusanya tuothe wendie thuburia tukombe gitanda kila kitu wiki atia wendie niguo one tigiti wakwanyu rucini rwa thinacara ndetereire bathi iria yetagwo Akamba no kuri gathi cietagwo Akamba iyo niyo ndekire atia waingirire ndaingirire na ndari na muithikiri muithikiri wakwa ndiatigire ndingira na muithikiri wakwa twi haria bara-ini ri akinjira atiriri na riu wathie ku ndacoka Nairobi wetha wira twi haria bara-ini akinjira atiriri dada dada akinjira ndakwira atiriri ithe wa Ciru ni umenye twatigana nawe uri mundu muhonoki ndugathi kugwa ona kuri uguthie uthie urugamirire ki uthie urugamirire ndramenya honokio rindu uthie urugamirire uhonokio na wanyitai akinjira atiriri ni wona nie maria ungithie wike mothe no uhithe na ndime no Ngai uyu ndungimuhitha na ni ari kuroraga na ni ari kumaga thutha na wanyitai ni kiengo giako kirahura Nairobi ora ndirathikiriria wamwiraga tukiarangio muikamba uyu ko bathi bathi ni Akamba uka ni na kamuithikiri gakwa hindi yo kuma ku nginya guku Nairobi tware agio 250 tuyuka ngigiro haha all soaps ndaigiro all soaps ri ndende gukwira atiriri
Ndaiguire nyota wa thigara itari ndaigua ringi. Ukwa kurekania kiregere. Hau tukaine negera ke sportman igire. O hau anyotera. Hau ndanyotera. Ngicihora. Nginyo igire ta ithatu. Wari mururu ati. Hamwe. Riu ndacihora ri. Ukimenya ni wagwa. Riu ngimenya riu ni ndagwa. Na atikire na thina. Ngitindika kamuithikiri gakwa. Nindagerire kuhaica no tundiamenyerete gutwarira kundu kuri ngari nyingi na andu aingi ri. Ngiona ni nguhura andu. Niguo. Ngiuma ngitindika. Tugiuka ruku maharia also tuyuka tugikira. Tugikinya ha kariumba ngi haha ni hendagirio mari na ki. Ngiona guikara na muithikiri Nairobi ni mathina maingi. Ngikora andu hathondekere maithikiri ngimwira ni ukugurira uyu. Akinjira mbeca iria ona ndamuririe ukungurira atia. Akirora akinjira ni ukuya ciringi 800 ngimwira rehe. Ngai ukioya. Ngioya. Ngai alafu riu 800 ri ngihura mo. Ukigia karugari. Ngihura mondo. Ndakira ngiyuria atiriri bath niguo. Riu ni ndikiumire. Ndikiumire kuri gothe nyumire. Na riu ni ndagikinya ndikire guku kuma haha ndirathie ko. Ukiri na manana. Ukuria thiku cigana no guikara ko no kurara ko. No igore meciria makwa manjira. Niguo. Ria ndeciririe uguo ri. Kindu gikijira atiriri ona kaboco kio kuria. Kwa Muganga. Kwa Muganga. Ni agugigwitikira na ni akio no arikire. Kaboco kikuo tondu kuria na gutiari na mathina maingi. By the way na kuria ndaikaraga wega muno. Ndierutaga wira. Guku moko mahana iroruha ni gucimbira. Ni kurimia ni gucimbira andu. Nona migutho njikirite iraka. Kiratu ndokite na kire kia nyamuga. Nona nyamuga. Kuma gicagi. Ni kuma gicagi. Na riu wathie kwa Muganga. Riu ndathie kwa Muganga. Ngiuga niguo. Ndathie. Ngithie. Ndakinyire kindu thaa 10. Cia muthenya. Iringa. Riria nyonire ri. Ngithekama. Akinjira muthuri wakwa ni woka. Haya. Ngimwira ni ndoka. Akinjira gutiri ndu itarakuonaga. Ngai. Gutiri ndu itarakuonaga. Yona nginya kuri uraikanitie ri ndiramenya ndirakuonaga wega biu. Haya. Na riu wewe igwe guku wi mucie wewe karibu akinjira ndakwirire atiriri. Guku ndungiuma. Angikorwo ni hotaga gwita mundu uri Githumo ri na we ni wonaga ri ngeto ri Nyeri ngeto ri Ikamba-ini ri na we ni chundiaga no kuona ri no we no ri wako na tukomaga nawe haha tuko na muthenya ka ungithie kundu ndungithie kundu ni ndakiiguire uguo ri akiuga haithuru ikiuga riu ri nyina Chiro we na Ngai waku Mwivange ina Ngai he muthuri ungire kuru na ndiri riu na ni nyumire ritondu riu nona riu nyina Chiro ni mwakoretwo mwagia ciana riu ndamutiga enada Ngai wo ikendo ri thai Ngai ndamutiga ki muritu ndatiga muritu ni ri ndagicokerera live yao ya kuria ndagicokerera live ya kuria riu ndacokerera live ya kuria ri gigicokerera uhoro riu wa gwikatika nyoka gakwa gwikaheaga kiria wira waku munene wari wa kurithia cuthu na kuria ti thina na mbia itiari thina niguo tondu he aria mbeca ciaikagio riu ni ndatonyago haria ngaruma kihuma kia mbia ngathie njohi-ini na riu ndigugikite ati iria ingi guku no riu thina uria wari munene niguo ni ati andu aya ri ayo iguaga agangari me mawatho maingi muno he chuka uria waragwo na chuka ucio angiarire ri ndamenyaga umuthi gutire gukuhaniriria nake nake
Ukienda kana ndurenda. Utekwenda no kiendaga. Gutire gwika atia? Gukuhaniriria. Gutire gukuhaniriria. Tondu riu hau akoma ehumbira chuko cio ri. Riu hau niho ngai ici ciake cimukagirira. Na ikamuhe uhoro. Na ikamwira uria are. Na ikamwira uria wothe marenda. Niguo. No anyita. Riu mukimenya atiriri. Ona kwa ngoma kuri mawatho. Niguo. Wale mone mawatho makwa ngai. Ndure mone makwa ke? Kwa ngoma. Ndure mone makwa ngoma. Ndure mone kurithia kindu. Kamjora akuria atiriri. Bishop acoka Misiri. Riu ri. Na ni tondu ni ndona mathaa maitu makirie guthira ri. Ni ukunjitikiria ngamba he hindi ingi ndimere riu ningi uria ndacokire. No ria na kana baadaye ni ugucoka ni ucokerere dada. Ni gucoka ndimucokerere ni ngakwira uria gwa. Riu ndukambe gutwira nigetha mwiroreri ri akoretereire uhoro ucio. Riu akoretereire riu ndecoka Misiri no ni gucoka ngai andute kou. Na njokerere u. Riu mwiroreri wakwa niguo ugoka guthikiriria hindi ingi. Niguo umenye atiriri. Ngai ni atwiciragia meciria mega. Na turi kiugaga atiriri gutiriri mairiku ngai atangikuru ngai atangikuruta. Riu nie umuthi uyu ona ndingikorora uguo na maitho nimenyaga andu aria mathiaga kwaganga ni ariku. Korora uguo na maitho nduri wagiikarite nake ni ui mauthi. Ni njui mauthi. Nona na ni njui thiri cia ganga. Thiri cia ucio ciothe kani cia muganga kani cia murogi kani cia ki kani cia ndo ya majini gutire thiri one mwe yao itoe ya mucawi karaba ya mukai karabachi gutire itoe. Na riu hindi iria turi twathianga uguo ri ni ndi maruta njoke ndi marute atiriri kuria aganga na rogi na ciothe mahotagira andu. No ria mahotaga kunyita ki andu nyara. Niki wonaga ringi wahota kuona ringi muthuri waku anyitirwo nyara no anyitai aturaga nyumba ya mundu na ndahotaga kwiruta hena hitho no anyita. Riu hitho ici ciothe nie ni njui na ni njui uria tumaninaga na uria tumarunda na uria tumarundaga. So riu mwiroreri wakwa wa Sky Cable TV niguo ndauga ngai wa moyo agie no horo wa gukurathima na agie no horo wa gukwenda na agie no horo wa gukuririkana muno na angikorwo uri hau na ni uritwo ni hinya ndenda gukwira atiriri wirore nani muthenya wa umuthi niguo wona wirora nani muthenya wa umuthi ri tori andu amwe ma comment mauga ni mande murathime niguo na ndurakiona nginya kamwire kau ni karathime biyo ithe tiguo niguo. So nigwenda gukuhe namba yakwa na no uhurire ndarikia kuma studio niguo na kuria ndungataga ri ndungataga haria itura ria High Rise niguo haria sehemu ya Kibira pare Ngumo ni hau niho tukoragwo na kanitha wetagwo Vision of the Holy Spirit Ministry niguo every Wednesday kuma rucine rwa thaa 4 nginya thaa 11 ni ngoragwo no tungata kuu. Andu ni mokete ingi muno na magakurwo ni ngai na njira nene ona amwe makagĩa no horo wa kurathimwo. So ni ngukuhe namba yakwa mwirori wakwa ungienda kunjariria kando ungienda kunyona kando no uhurire thimu ni tugucia ungienda kunjuria kiuria o giothe no uhurire thimu ni tugwika atia ni tukwaria na ngai ni ukurathima. Namba yakwa ni 0720 460 684 nigucokera ringi 0720 460 684 na nikuri andu maranjuritie atiriri kai tutari na namba ya marenda gu support kibindi giki kuri andu maranjuritie uguo na no mu support utiri mundu rigiriye gu support ungienda kuruta sadaka yaku ungienda guturihira guku studio ni tukariha namba yo ndaheana hau ri no utume kiria ngai angiguteithia na utuike umwe wa gucia blessings ici na ngai ni gugwika wega muno riu reke nguhoere mwirori wakwa
mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni ndagutia ni ndagucokeria ngatho muthamaki niguo thengiu ni tondu wa mwirorero wakwa Jehova Njire ni ngwenda kwaria kiugo gia kirathimo igurigie muturire wake Ngai no uko ni kuri mundu uri hari uri nyumba ni akinyite muthia Jehova ni ahinyikiriire muthamaki mutura muoyo ni arigitwo ni ategwika Ngai mwathani ugaga hindi yetu akinya muthia kiu nikyo kiambiriria giaku ndaguthaitha baba ndakuhoya ni tondu wa mwirorero wakwa mwathani ukorugame nake Jehova urigie no horo kumuhingurira njira na kuria Jehova Ngai wa matuini atunyitwo gikeno ni mucukani mwathani uromucokeria gikeno mwathani uromucokeria thayo thiini wa ritwa ria Jesu amukira ngumo no goci ni tondu we ni wagiriire thiini wa ritwa ria Jesu ari mwathani tohota tacokia nga amen amen thank you mchungaji leo Rose praise ale ni uraturathimire muno Sunday na muthungu ni arakenire muno ona muthe ni akunjuritie wona wako mugeithie na githungu aire ndemugeithie ara ndomugeithie tondu nake hari mitambo-ini aya kihorere twamwitaga atia Reverend Don Reverend Don okay hi how are you Reverend Don I'm Rose Praiser I'm at Sky Cable TV Kenya I greet you in the name of the Lord. Sunday you bless us. Amen. Thank you. God bless you. Ndio modo aragitwa akire mitambo-ini auga hiyo testimony ndio ilifanya uitwe bishop. Siku ya leo ndio unaokoa watu wengi wote kwa vifungo. Amen. Amen. God bless you moderator Grace Jega Ngai wa muoyo akurathime muthungu ndirikanitie na ikara mitambo-ini. Bishop Getonga rauga Rose niko ndani sana geithie ndungata yo ni murata wakwa muno. God bless you. Ngai ni watha nyingi aturutaga kuraya niguo mujakite muno. You are killing me. Race not be killed. Thank you. Mundu na agatheka athekete andu ni macokerere Ngai matigane na cioho cia arogi moke kuri Ngai na Ngai we ni wambite gucoka ndakwira Simon Dusit ni tugukoretwo twagukugweta Simon Jabia ruga hairo salimia pastor sana ni wage salimio ni ndageithika se urathimo ni tware hare haku urathimo muno ni mwari ha ntware ha Merependo salimia Bishop sana Mungu ambariki sana na tena yeye ni baba yangu wa kiroho pia dada nimependa song zako sana karibu tena kwetu Korea highlights nidiroka haki pia hiyo show kweli kuna hiyo show kweli kuna hapo Dani niko Dani kabisa. Amen. God bless you sana Sara Kimani ula twira iyo show iko sawa sana Mungu akubariki sana ndiramuona mwe mitambo-ini na ngerekereria muzungu how are you mundu gagati ndagi thungu akigatirire irudi kwenu have you back to your own country or you are still here in Kenya if you are here in Kenya then you are welcome in Sky Cable TV Kenya on Tuesday. You come here with the pastor then we negotiate together. We negotiate together here in Sky Cable TV. May God bless you. Ngai amurathime muno ni ukureketie mutungati. Nigureketie. Ni wega muno inyue othe macambeki ma Sky Cable TV ni ndrona uria murage comment o mundu aingira guku ni murenda kumwikira hinya Ngai wa muoyo murathime muno ni uguo muragika na ni ndiraigua ngimwenda na njira ya magegania ndukage guikara mitambo-ini ya Sky Cable we ikaraga hau niho onagira gikeno hau niho urimenyagira maundu maingi na hau niho ugugikorwo kombo-ini agikorwo wina gathina kari okoretwo wina ko ndungata cia Ngai ni ciukaga guku oro muthenya koguo ndungigia na kigwatio mutungatiri toyo wa mwira nyonera hallelujah nyona no ndroneire kinya muthungu ndeke ni utaranyona no ndukambe kunyona mwiroreri nionaga
angĩkorwo wĩna gathĩna gagũikarĩire ona ũtamwĩrĩte nĩamenyaga otho nĩ ndĩwĩrĩga kũnyonera ngĩtue ndũrona nĩgetha ndũgathiĩ na mbere. May God bless you. Wetugata ya magegania na nĩndĩragũtĩĩa mũno. God bless you. Ũgaikaraga mĩtambo-inĩ itũ ya Sky Cable. Mũthenya wa rũciũ twĩna mũndũ ũretwo Macece rũcinĩ na thaa 7 twĩna mũndũ ũretwo Wawero David Wawero na thaa 8 twĩna Burudika Show. Burudika ya mũndũ ũretwo DJ Party. Koguo ũgaikara mĩtambo-inĩ gũkũ tũrĩ kũigaga na ikeno mama. Gũkũ nĩkuo tũrĩ gũkenagia mahinda mothe. Niĩ ngetwo Rose Praiser. I'm God favorite material. God bless you. Amina. Shalom, shalom. Shalom. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. On this channel, you can enjoy watching our engaging, inspiring, your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating, and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel.